Kogwo MP witũ ona Kimani wa Matangi ona Matumbi mwahe ciana citũ ciarĩa bado ciriona heho mwĩrĩ tondu ciraigua kaundu kanini cikaigua eyo hiti cikaigua kaundu kanini eyo nguo yanirie oi tafadhali turorere ithukuru uyu witũ na nigetha ciana citũ cikigĩa na rũcio rwega. Kuma haha cukuru ũrĩa ũngĩ wĩho ũrĩa Karema-inĩ na nĩ kũraihu mũno na distance ya kuma haha nĩ gatagatĩ ga kahũa mĩgũnda mĩtumanu kogwo tutingĩhota gũthamia ciana citũ gũkũ no tũĩ cukuru ũrĩa tũngĩthomithĩria ciana citũ tondu ĩno nĩyo lokality itũ. Ndiĩ ndihenanagia niĩ ndĩ mwana wa single mother mũndũ wonete thĩna mũndũ ũtarĩ rĩtwa kũrĩa imĩte mũndũ umĩte family ya thĩni rĩu ngũka kũhenia thĩni arĩ mere atĩa tũhamwe andũ aitũ na niĩ ndiendaga gwĩtua atĩ weraga andũ atĩ ici nĩ ambulance na ti ambulance njetereire tũreherwo nyamũ icio cia gwĩkĩra thĩinĩ nĩ twĩtĩtie waingĩrio thĩinĩ wĩ mũrwaru wa ngari ĩyo ugakora ngari ĩyo ĩna oxygen ĩyo ndaiga na maũndũ marĩa mangĩ na ndawa na mũrigitani na gĩtanda gĩa gũkoma yakwega gũtwara thibitarĩ kana tiguo andũ aitũ na ciĩho ciĩharĩa ciĩhũire wabici-inĩ wĩra ũcio nĩguo njetereire ũrĩke nĩgetha tũtananina wiki ithatũ muone haha tũrũgamĩtie ambulance na nĩ ambulance ti maheni kana tiguo andũ aitũ ĩni tondu nĩgetha tũhote gũthondeka maũndũ ma andũ aitũ na maũndũ magĩũke ũrĩa kwagĩrĩire. Reke hutie kaũndũ kanini tondu nĩ tũrerirwo nĩ gũkũgĩa na mbura ya El Nino na mbura ĩyo nĩ ĩratwĩkĩra kĩeha tondu ĩngiura karũri ĩno ũrĩa gũkorwo kũhuana ta kũrĩa harĩa Mombatha gũtuĩke atĩ nĩ yahũrana mbura nĩ yaitĩka andũ nĩ kũhama mekũhama kana tiguo andũ aitũ. Nĩ tũbangĩte mũbango nĩ ndera Mheshimiwa Boxer pale nimeweka team tuthondeke drainage ĩyo twĩkĩre mĩtaro mĩnene thiĩte ĩgathiĩ nginya gũitĩrĩra maĩ nginya rũĩ nigetha wona twarĩkia gũthondeka twaitĩrĩra maĩ kũrĩa rũĩ-inĩ wĩ mũciĩ nĩ ũramenya atĩ nĩ ũrarorirwo kwaku wĩ mũikari wa Karori wĩ mũikari wa Mombatha nĩ twathondeka mĩtaro ĩyo na kwoguo andũ aitũ aikaria gũkũ mũkorwo mũkĩmenya wĩra ũcio nĩ tũkũruta na nĩgetha ũgĩũke wega. Mũreke ndĩkie tondũ megiĩ maũndũ mau ma ũrĩmi nĩ ndagweta mũreke ndĩkĩrĩkie na kũgweta ũhoro wa nyũmba ĩno twerwo hiyo tutaenda kuangalia Mheshimiwa Boxer tuone kama tutapata hiyo nyumba na sub county admin wetu vile umeuliza pia tuone kama tutapata hiyo nyumba kutoka watu wa posta. Gĩtonya wabici ndĩrakorire tũrarĩ na cira mũnene mũno na andũ a posta tondu he handũ twathire matiatwarithirio wega nĩ county marandeheire bill ya milioni 617 617 million maraiga ndĩmarĩhe no nĩ ngũbanga ũrĩa tũgũcira nao njarie mbeca tondu wa maũndũ marĩ hau kabere-inĩ ma cikaro ingĩ ciao na mĩgũnda ĩngĩ yao nĩgetha tuone kũringana na mahĩtia marĩa mekĩkĩte mbere tũrũnge na nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũrĩa tũngĩona nyũmba ĩno. Sasa we sub county admin tupatie time kidogo nitapanga mambo ya hii nyumba na vile tutakavyoendelea. Sasa huyu mzee mwenye Mat Clinic nĩndaigua ũrĩa mwagweta kaũndũ gake na nĩ tũgũcira nao nĩgetha tuone tũgũteithania na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha mathiĩ na mbere na gũteithia andũ no na andũ nĩ magĩteithio mateithĩke na harĩa hangĩkorwo hena kĩhĩngĩca gĩa andũ gũthomboca na kũingĩra ũgakora aya marathi kũrĩa angĩ makaheo ndawa angĩ makaiya makahe nginya arĩa mataranyua maũndũ mau mathire kana tiguo andũ aitũ na kĩũndũ kĩu kĩho gĩkoretwo gĩtarĩ kĩega tũthondeke nĩ tũgũikara thĩ nao na tũikare thĩ kamũgũnda kau kahoywo nĩ jeshi ĩno timu ĩyo ĩkĩte reform hau mũrerwo mũkũrĩha ciringi ngiri 20 oro ĩka nĩ tũkũmũrĩhĩra nĩgetha mũkomborerwo handũ hau mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega na ũmũthĩ ona nĩ ngũmwĩrĩte tondũ ndaigua mwĩna kamũgũnda hau mũhandĩte indo rĩu mũnjohe tondũ ndakĩmũhe na inyuĩ mbeca mũnjohere kaburungo gatũthũkũma na ngwacĩ na ngĩinũka ndwarĩre nyina wa mbũri ndĩkĩmwĩreheirwo nĩ jeshi kana tiguo andũ aitũ ona cio ici nĩ rĩu ĩkĩrai hau nĩgetha nyina wa mbũri ndĩkĩmwĩre nĩ tũciria cira mwega na ona Boxer mũmũhe ngwacĩ ndĩrerirwo Boxer kwanza twĩna Boxer handa igũrũ agĩtwo guka ndĩramaka mũno niĩ Boxer ndonaga tarĩ kanda njĩthĩ tuge nĩ mzee tani ũĩ kũiga rĩu kwoguo anengerwo kagwacĩ na gatũma nake akĩinũkie ndikwenda kuongerera gũkĩra hau nĩgetha tũkĩrĩkie tũinũke Ngai witũ akĩmũmenyerere mwĩke wega andũ a Karori haha nĩ ndĩroka gwaka stage ya Karori na ndiranina wiki 3 itokete gwaka stage nĩ heanĩte mbeca na tũkaheana contract thoko ĩno ya Karori
nayo nitumihete mbeca milioni 35 nituroka kumithondeka thoko-ini ya Karuri nigetha na wahuri ya biashara makoma ikarite wega na njira ire yagiriire. Project citu thiini wa sub county ya Kiambu ingeja gutara haha tutingirikia maria turathondeka reke tuiganire na mau mangi ni mugukorwo mukiona uria turathie. Ngai witu ndakimwike wega na murathime na mumenyerere ona ithuĩ taguo githe tiguo na nĩ ndĩmwendete andũ aitũ a Kiambu. Ino yari njira yakwa ndikana kanini ka miaka 4 5 6 ngigakinya nduike kihii gia kurikia 7 ndatũrĩkagĩria haha nyumĩte Ndumberi kũ nĩkuo maitũ athiĩte gũcaria ũtũũro na nĩ mwĩna niĩ njiarĩtwo mũrĩmo ũyũ harĩa mbere ya Karura ka Nyũngũ. Rĩu nĩ ndokagĩra haha ndĩ kĩhĩ hũtĩte ma ngiuma Ndumberi ngĩthiĩ kũrĩa gwa cũcũ gũcaria kana nĩ nguona gĩa kũrĩa. Rĩu niĩ tũkĩrĩ ndũgũ nĩ mũndirikanagia maica mau na Ngai witũ akĩmũrathime amũmenyerere na akĩmwĩke wega. No tũkĩhoerwo mũcoke mũgĩikare oro ũguo nĩ tũkũrĩkanĩra ũrĩa andũ mekũbanga kaũndũ kau mũkũgwetete. Asanteni, Mungu awabariki. Asante. Aya, sawa sawa. No guo niguo kũrĩ. Asante. Aya. Basi tukwenda kwĩra gavana nĩ wega githĩ tiguo ngienda twĩkĩte wega agatũririkana nĩ tũkwenda kũmũhũrĩra rũhĩ rwega mũno reka atĩrĩrĩ ona ndaiga 1 2 3 twambĩrĩrie 1 2 3. Thank you gavana nĩ wĩra mwega ona kũrutĩra o hamwe na MCA wĩra mwega. Asante, nataka tusimame ndio tupate wimbo wa taifa tukimaliza. Mchungaji akuwa amekalia pande hii asimame hapo, ndio sasa yeye mwenyewe atatufungia na maombi. Tusimameni tupate wimbo.